Muradime. Tumenya meni ndio. Okay. Ndenda guthoma rugano rwa mutigaire Jacqueline Wanjiru Kibuthi. Guciarwo gwake Jacqueline Wanjiru Kibuthi aciarirwo mwaka-inĩ wa 1900 na mĩrongo ĩtandatũ na ithatũ itũũra-inĩ rĩa Nanga Village, Gatanga Sub County, Murang'a County. Aciari ake nĩ mũtigaire Sabina Mugure Kibuthi na mũtigaire Kibuthi Macani. Maciaranĩire na Mrs. Sylvia Mũhati Gachoku, mũtigaire Teresia Wambui na Francis Deno. Gĩthomo, mũtigaire Jacqueline nĩ arerirwo nĩ aciari ake o ta ciana iria ingĩ na ambĩrĩrie gĩthomo cukuru-inĩ wa Nanga Primary kũrĩa athomeire mathomo make ma mũthingi. Kanitha, mũtigaire Jacqueline nĩ agereire kanitha-inĩ wa Nanga na Ngimo Catholic Church matukũ-inĩ ma ũnyinyi wake. Jacqueline Wanjiru nĩ atanaheirwo na mwana wake nĩwe mũtigaire Eutychus Kibuthi Wanjiru. Ndwari na kũhurũka, mũtigaire Jacqueline Wanjiru nĩ ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ kũrĩ mũthenya wa Jumatatũ ya mweri 13 mweri wena mwaka wa 2016. Kũrĩ mũthenya wa Wednesday agĩtwarwo thibitarĩ wa Maragua level 4 na agĩkoma. No kũrĩ mũthenya wa gatano nĩguo Friday mweri 17 mweri wena mwaka wa 2026 akĩhurũkio nĩ Mwathani. Ahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 63 years. Mwathani anegere Jacqueline Wanjiru Kibuthi kĩhurũko gĩtathiraga na ũtheri wa hingo ciothe ũmũtheragĩre, arohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. Ngai amũrathime. Hallelujah. Rĩu tondũ ndaria gũtikwario rĩngĩ. Agoca Mwathani Jesũ. Hallelujah. Amen. Ujite mũthuri ũyũ ageithie andũ aya tondũ ndaria no kũmũkĩaria rĩngĩ. Amen. No kana na ni athuri atakwa rĩ. Reke. Amen. Au. Ndaria rĩ. Gũtikwario rĩngĩ. Nĩ mũkũnjĩtĩkĩrĩte guo. Reke ndĩ sacrifice reka ciganona. Uhe athuri aka kanyi. Na ogeithie andũ aya. Praise God. Thank you. Tore wa Daina rohero wega. Nero mutungatĩri ruongererwo hanini. Thank you. Thank you muno. Nindetwo Joshua Maingi. Mimi si wa mbali sana. Ni neighbor hao Morogogo. Lakini sasa nafasi imekuja. And it's a privilege actually tondu mutungatĩri ahetwo kanya ga kũhunjia kamuhe handũ mwarie rĩ. Irete gĩtĩo. Koguo tugacokia ngatho wa Daina muno ni that opportunity. Ithuĩ twoka tũcereirwo hanini no nĩ mũgũtũiguĩra. Ira arĩa monaga mitandao tũratindana kũrĩa kĩrĩa-inĩ. My brother Karagwa Muraya here. My friend nĩ ararucĩte his brother. Tũramũhurũkagie mũthenya wa ira kũrĩa kĩrĩa-inĩ. So tũcokirio tũkotani gũkinyaga thaa 9 cia ũtukũ, so twamba gũgĩthiĩ gwĩka maũndũ merĩ matatũ. But we thank God nĩ twahota gũkinya haha. Mũndũ gwĩtwo Jacqueline Wanjiru rĩ nĩ mũrata witũ, nĩ mũrata wa Karangũ, oka haha nĩ akũheana kaũndũ kanini na ũrĩa mamenyanire nĩ ũndũ ũrĩa nĩ mũĩ wĩra ũrĩa Karangũ arutaga wa gũteithia andũ, wa gũnyitĩrĩra, wa gwĩkarĩra gĩtĩ tiguo. Koguo nĩ macemanirie hĩndĩ ĩmwe na nĩ tũkoragwo tũnyitanĩire nao mwena ũrĩa tũtindaga kũrĩa taũni, na koguo nĩ kĩarangĩrire no nginya oke mathiko-inĩ maya. Nĩ ndamũmenyithirie mũthenya ũrĩa nderirwo nĩ ahurũka, and we made arrangements cia gũka, na rĩu ngwĩciria ũndũ ũcio nĩguo mwega. Nĩ ngũhe Karangũ kanya gaka nĩgetha mwarĩrie na mũgeithie nĩgetha tũhũrũkie madam ũyũ. Nĩ tũkĩte gũkũ kũrĩ arĩa monire na tũgĩũka ihinda rĩarĩho, na rĩu Ngai tondũ nĩ aronire kĩoguo rĩ, Ngai nĩ akĩũragio kĩũria na ekaga ũrĩa kwagĩrĩire na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, na tugaga Ngai akoragwo arĩ at the right time hĩndĩ ciothe. Nĩgetha ndĩkie mũhunjia wa ira aratwĩrire mũthenya wa waru nĩ ũroka tũherere 12 from verse 1 atĩ mũthenya wa waru nĩ ũroka, no mũthenya wa waru ũtanakinya rĩ, hayagĩra no ũcaragie no mathagie mũkũmbi, nĩgetha mũthenya ũcio wa waru ũngĩgakĩa ũrĩa ũgakoragwo ũkiuga atĩrĩrĩ, maũndũ mothe marĩa mekĩkaga ndĩrona matarĩ na bata, kĩndũ gĩothe kĩrĩ thĩ ĩno ndĩrona gĩtarĩ na cama, gĩtarĩ na bata na ti kĩega. Rĩrĩa ũkaigua mũgambo wa Gĩkũyũ ũrĩa wĩragwo nĩ ũroria nĩ ũrĩ njanjĩke atĩa,
hindi ria wi muoyo mathia mukumbi mumenyane nake nigetha hindi yo matuko mauru magoka ri ndugakorwo kiri nuri kihujio kira ndarehe riu guku kungi ndĩreciria ũyũ nĩ ngũmũ-introduce etagwo Tony MC no nĩ ngũmũhe kanya geithanie na nĩwe ũgũcoka njĩtĩre Karangũ. Ndĩramũhe tondũ nĩ MC na MC gũkĩmũima kanya ga kwarĩria andũ rĩ githĩ nditakũmũkunyanga. Tony, yes. Allow me to give you just a moment. Yeah. Ũmageithie na ũmere ũrĩa wĩkaga ũcoke ũnjĩtĩre Karangũ. Thank you. Asante sana. Mtuona engineer Rohire wega. Naruta wĩra mwega mũno. Tondũ mĩako-inĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩwe tũheaga mawĩra. Wandaina mwathani agocwo. Wandaina nĩ mũrata wakwa mũno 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 mũno. Ũndũ-inĩ no ũrĩa ũngĩ mwathani arogocwo egũkorwo kwĩ igũrũ ũguo. Ũngĩrĩ mũndũ ũtarĩ egũkorwo igũrũ nĩ andũ arĩa makoragwo ũtekũmenya maũndũ mao. Egũkorwo igũrũ ũguo. Taroso mũriganĩtie. Mwerezo nĩ arahetwo matukũ maingĩ nĩ Ngai. Mwerezo nĩ arahetwo matukũ maingĩ nĩ Ngai. Mangĩ tũĩ kana tũgakinya. Tamũrore wega. Tarwaguo gũkũhuta ũtoete igũrũ ũguo. Kamwegeke kũwoete wega, mwegeke wega. Tũĩ kana kĩboekete. Haya, rĩu yarĩ Ngai ũngeithie. Rĩcokia thutha ũguo, rehe ũguo. Niĩ njĩtagwo Tony MC wa kũrĩa Kiambu na ndĩngorwo mũkũringa ũguo hana na ndauka gũkũ nĩ tondũ wa Karangũ ũguo mwerwo nĩ engineer ira tũratindĩte kũrĩa kĩrĩa-inĩ tũkĩhũrũkia brother ya Karangũ. Ũguo nĩ nguga ona andũ arĩa magĩkoragwo rĩngĩ na tũnua mũno na andũ arĩa maragia mũno nĩ wega ona ũmeciragie mũno. Tondũ ndigwĩciria nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩthika brother yake ta ira na ũmũthĩ oke kũndũ ta kũrĩkũ na uma o Nairobi. Mũndũ ũcio ti wa gũtĩo mũno kũrĩ Karangũ wa Mũraya Rũhĩrĩ wega. Wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ Karangũ wa Mũraya rĩ no ũngĩhota kũruta wĩra ũcio. Eti mũndũ ũruta wĩra mwega mũno biũ na inyuĩ mũtuonaga nginya ona arĩa mũtarĩ mũtandao-inĩ. Mũndũ ũyũ rĩ ndabatiĩ kũhoyagĩrwo mũno mũtikĩmũhũre rũhĩ rũngĩ wega. Tarĩu na meroragĩra video na nindona irio ro video-inĩ. Tarĩu na hĩndĩ ĩrĩa anjĩra tũke gũkũ ndamũria atĩ nĩ cũcũ ũrĩa warogotire na gũkũ ũrĩa ũrateithagia ũrĩa ũranyitagĩrĩra. Tareke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe. Hĩndĩ ĩrĩa wega wa mũndũ waingĩha gũkĩra maũru Ngai nĩ aririkanaga mũndũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Musa, hĩndĩ ĩrĩa Musa akuire Saitani aigire mũndũ ũyũ nĩ wakwa nake Ngai akiuga mũndũ ũyũ nĩ wakwa. Mwathani arogocwo. Rĩu rĩ makĩũrania atĩrĩrĩ Saitani na Ngai rĩu tũgwĩka atĩa? Moire ratiri makĩiga ratiri ha. Saitani akauga atĩrĩ mũndũ wamũrire arĩ ihiga riume maĩ akĩringa maũndũ magekĩrwo. Mũndũ ũrĩa ugĩte kiugĩte gũtuka mũndũ kana oragane na nĩ oragire Mũmisiri na akĩmũthika ũru gĩkĩrwo ha. Mũndũ ũyũ wamwĩrire mũndũ nĩ oire maathani akĩmarekania thĩ akĩigĩrwo ha. Nake Ngai agĩũka mawega akĩrehe mawega akĩrehe mawega makĩgĩa gũkĩra maũ agĩthiĩ kwa Ngai. Ona we ngũkwĩra ũndũ ũmwe hĩndĩ yothe ũgũtũũra rekaga mawega maku maingĩhage gũkĩra maũru. Tiguo ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ tondũ nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. He mũndũ ũmwe wĩrĩgĩte gũkorwo nĩ gĩkuũ gwake mũciĩ tondũ gĩkuũ nĩ kĩringaringa gũkorwo andũ wega ũikaraga wĩiguĩte Wandaina. Rĩmwe mũndũ aiguaga gĩkuũ gĩgĩka atĩa. Mũthuri ũcio nĩ araiguire gĩkuũ gĩgĩũka na kĩo kĩraringaringa mũrango na kĩraingĩra. Kĩaingĩra rĩ mũthuri ũcio arĩa negotiation na gĩkuũ arakĩra nĩ ndũkambe kũnjũraga. Tareke nyambe nditoni nĩ ngima ngũrĩaga nyambe ndĩ ngima ho nĩgetha ngĩkue ngwe ndĩ mũhũnu mauga mararia. Acoka ararĩa gĩkuũ atĩrĩrĩ we gĩkuũ tareke tu nyambe ngome ũnjoe itekwĩigua marakoma we no ũcũnge. Rĩu mũthuri aretio toro arahinga maitho na gĩkuũ kĩrakoma biũ areka ũguo. Hĩndĩ gĩkuũ kĩroka gĩũkaga na bairũ. Mũraika wa gĩkuũ ũkaga na bairũ cigana atĩa. Rĩu yaku nĩyo ĩkoragwo ĩ haha igũrũ tondũ we nĩwe ũreka atĩa ũrathoka. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa kandegero ĩreka gĩkuũ na gĩkuũ gĩtirona nĩ gĩkomire arathiĩ na hau ũguo bairũ-inĩ. Bairũ yake ndĩ arĩ haha igũrũ aramĩruta aramĩtwara gũkũ thĩ.
riu acoka riu aria igirira riu wega riu ndiamenya ati riu ngugio kirari njuga kirete bairi ya igu no riu ngukiro kiri kiramwira atiri na to ni undugite ngaria nganyua na ngakoma riu etio guthie uria wira guku rungu ni wika atia wana guku rungu ni urekire atia gatheto uguo kana gikuire maundu mangiri kureria turehagiriria no tuhoyage Ngai witu nigetha gaturigi kumuhoera Ngai amuhe matuku maingi mukona ciana cianyu na mutikana ko mutarikite ria Ngai witu amwitire Ngai amurathime na muke maundu mega na mautu sana ni kwenda urigamaire iguru tondu iro rutite muthuri uyu Ngai wa matinema ni muthuri ro huragwo muno karigo kana no ekumoriri ugacoka mukai ikogwe moko iguru guo ikira tumahogo haya hip hop tude karibu karango omuraya wariria andu aya fungura karibu sana. Asante sana Tony MC wa Daina muhunjia witu na atungatĩri othe sister ya Jackie anjirire we ndetagwo Jacqueline njira ni njitagwo na ndietagwo Wanjiru njitagwo Shiro sister ya Shiro mena muthuri waku family ndathime twacemanirio rita rimwe no ona tucemanitie rita riu rimwe na mwatwikire arata akwa na kanitha witu wa Macakaya mwathani witu arogocwo mutikengeithie uguo. Bwana asifiwe. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Njitagwo Karango wa Muraya na ni ndirari murata wa Shiro wa Shiro ndore aramenyire thutha-ini matuku maya mamarigiririo ni ndi umwe wao oro ndimumenyete ihinda inene no ona rĩa mwamumenyire tene ithe twakumenya mwamumenyire na hindi ndiramumenyire thutha ingi ndiramumenyire ithe ndiratwikire murata wanyu to rĩa murata wakwa koguo tuthe tukire kuhurukia ki murata riu mutumia ne ndamumenyire kucio nini ndari India thiguku-ini hare Christmas ngitumirwo ka video ni mundu andumira ni nyendaga kwenjera ndeto nigetha ndigatengere gutwira mundu cira njuge ng'ania ndateithagia ng'ania na njoke njuge uria ngoro uria ndirauga ndateithagia ri amuteithĩtie nginya gukiro ringi ka atia Muteithia kana tiguo ondu kihoto mwanya na fitina mwanya. Riu nie ni ucio ndoka ri ni nyendaga kwenjera yukangenjera ndeto na ndio menjera-ini ya ndeto ngicoka ngimenya cucu uria nderagwo ena thina ri na guku barabara ri he handu still hatari hega biu tondu nderitwo ni cucu tari na mucii na ngicoka ngikora nyumba yake na yake ya mahiga ngira sister wake ngimwira oni tondu ni ndamenya ma ni no ni nguingira online njire andu ati inyuĩ ta family ni munyitĩrĩire Shiro biũ kihoto mwanya na fitina ki mwanya na ngiuka haha na ngiuka ngionia andu na ngimera cucu ũyũ witu ona akorwo ni muramuonete kuria gwitagwo atia Kiandutu ona akorwo ni nderagwo ati ni araheo handu ha gukoma muhei wa gukoma ni arekire wega ni kumuhe no araheaga gitonga kina nyumba ya mahiga mugunda wa goro uyu ngire ti mugunda wa mbeca nyingi nyumba njega nyumba ina gitanda ocho ni muthenya ucio ndoka ni nderaga Shiro mundu nawe Shiro nawe haha ri ni urenda kuhura family yanyu ondu rimwe ri na ndikana no gwitu kana no kwanyu ri no ukore nginya mundu ra muceranirwo nake ri ni arugama hari ugi ai engineer witu e mbeca no ndandeithagia na hindi yo engineer ro ndandeithagia ri ageretie maitha 10 gwika atia ona agagikua ngoro tondu gutire mundu utari ngoro no ni ngwenda na mbere itana gweta kibo kiria ngugetatwo ni mahinda ma muhunjia rugama na iguru maitu rugama imwe na muthuri waku ni ngwenda mundu eka wega tukaugaga ni eka ki oyai moko na iguru ugai andu aya marathimo ugai marathimo ringi
ona ria gatatu ngai marathimwo ikarai thi ndaugo guo niki tondu ndangikiriria ne manjiraga angikorwo hari mundu tutangikua ngoro niwe ni Shiro na ndamenya uguo ngimenya atiriri o mucio ni uri tumathina twaguo kana itiguo ikana no gwitu gwa kuri no kuri ona kwanyu ni kuri uguo ni haria wone nyumu takoragwo social media mugiana ne kothanie ngimenya o mucio ni uri ki na nie umuthe ndirauga thire ndirerirwo ati mutumia uyu ni ahurukite ndirauga ni ngukanyitanire na family ino tondu ndonire ni family supportive na njuke ndimomiririe ndimere atiriri ni murarutite wira wa Ngai muno maitu ni murageretie haria hothe mungihota eha brother ya Shiro ni uyu tarugama na iguru taruguria mbere itanamumenya ri itanamenya ndeto ciake wega ri ni ingiamumenire no riga ndokire guku ngicoka ngimenya ni muratana ni mundu mwega na ni mone kindu muraga ndeto irio muiguana guku social media ni mutigaga igutindanira nacio ni mwana mwicirie karango ni muragani no ukona gukua raku ocoka wakora karango uri okwiragwo na ndari handu ena ngoro njega na ndari na bara nawe riu amena mundu utoi uramenera kina na nginya tutigacemania ruciu riu taru ningiamenirie brother ria yake njuge ni kumuigata na muigata ku ndakinya guku akinjira karango ko ni kumuigata ndamuigataga ri ithe ndikia ngithambire nyumba yakwa na ni ya mabati iria iharia iria ngithamire no ya mahiga tondu ndiri mundu no ndakorire o uria Shiro atigire ri nyumba yake iri o atia koguo nie ndingienda kuhuthika kuorota muthuri uria tondu ni brother ya Shiro na ndigutwika brother yake tondu ni arutete wira ki ona inyuĩ ai moko na iguru ugai Ngai amurathime asante sana koguo njuge tukite kuhurukia murata witu na ni thengio wandaina ni gutuhe kanya ga ucaka ya murata witu nginya atathikitwo tuge Shiro engineer na mutumia waku ndamwona haria tondu ni tuokire guku na ni tuonete ngoro ya family ino kire gitũ tungika no guka kurehe ndumiriri itu ya macakaya tuge Ngai amumiririe muthenya wa ira ndirari na mathiko ma my brother no ni ndiraugaga atiriri na ndendete engineer Shiro angithikwo muthenya wa Wednesday no guingire muone guka no angithikwo Thursday ona ko ni muthenya umwe kuma twathika my brother no nginya ngoka na nikio giatuma njuke nigetha ndimwire family poleni sana reke Shiro ahuruke tondu atheru marikia wira kiugo kia Ngai kiugaga watho ni mambate ati atheru marikia wira watho ni beke atia ira mundu ucio muriganitie wi mutheru ni haria utarikitie wira na riria ukarikia wira watho moja kwa moja tondu ni wakirikia wira wake na nikio tuinaga rwimbo ndarikia wira wakwa murituma wa gukuthi hekundu nie njetereirwo ni baba thie ngahuruke nie ngakena muno ngakikia wira wakwa wathi ngahuruke koguo warikia wira waku wothe ri na ni wa guku thi ndubati kurakana ni gukena ubati gwika atia nikio wahandika gwa atiriri celebrating no uriguo niki tura celebrate no tura celebrate tondu hena mundu urikitie ki ira mundu ucio ngiona we ni ugakenererwo warikia wira mwire o wira uria urutaga urute biu cambania biu akoro ucio niguo wira waku ni ugakenererwo weka atia rumana biu mwira rumana biu mucara wiki iganirira igenyo biu mwira ringi mucara wiki kariu muhunjia ni haha no nyende gukuhaririria no gukohe na mundu ikarite haha ngirikia na ndaragiria mundu ucio mariganitie nake wangware ucoke urikie wira thaa ici ucoke tume haha ukona warikia ki hai we ni ubati gukenererwo ucoka wambie kuga ati ngakena muno akorumana ira mundu ucio ngeke turutage wira uria mwega wa kumaniriria wa kwendana
tukimenyaga ati gwi kundu twetereirwo ni baba tuthi tugeke atia koguo ni ndimwendete muno ndikwenda kuria ndagika ingi njuge Ngai wa moya murathime munjitikari na ninjikare thi haria njigue kiugo kia Ngai njigue mwathani arenda kunjira ati ndi guku Kabati nigetha ngeinuke njugage inuke njugaga atiriri ni ndathie kundu ndahunjirio ni wa Ndaina na muthuri ucio ni ariria ngoro yakwa uka pastor uka itu ora tuhunjiria uka wa Ndaina ndendo ndora tuhunjiria wewe wangu tauri itu ora mutauri atutaurire indi na ni tondu na ni wira wakwa wa guku thiri na ngakena muno ndarikia ki wakwa wathike atia riu nani riu riria ndoka ndaona muhunjia uria uratuhunjiria na ndaigua atiriri muhunjia ucio nani ni kwenda kumurathima tondu nikakena muno ndarikia wira wakwa wathi thie ngahuru riu ni kwenda gukurathima muhunjia nigetha agituhunjiria ri aigue ni mundu mwikite atia muno ule mundu ahunjagia akaiguaga ni ndekirirwo kindu thimu-ini ta imagine andu mahothete mbere ndaigua atiri ndaiguire kapiriri muthuri uyu ri nie no ndimunengere kanyamu kiratu kiria gekira Sunday akihunjia ri akaugaga ni tondu wa guthie mathiko-ini ma Shiruri niria ndacemanirie na Karangu wa Muraya akindwikira kirathimo kiratu giki njikirite ri ndarutire mathiko-ini mau tondu guku ni njui ndangitinda gigitia kindu ati ni njukire no akiona riu nakuo gwa Shiruri gutire maundu maingi na no mundu arakire thibitari na baba kai ndimurathime itiguo na mundu akageria kurakara tondu ni muhunjia ndireka atia reke njikirire namba ngakena muno ono wahiki watharia na gaka ni wekira ziru ingi tukakuinaina moko ona riu ni wekira ziru ingi ni gwikirite ziru ni ziru sana ini ini ondu kiria mundu handaga no kiageka ate riu ni mundu gwitu Simon wa Weru wa Ndaina riu reke inde muhothere nigetha akihunjia riu ni ariugaga andu acio ni magwikite ate na riu thimu-ini yake ni ndekira 10,000 nigetha kiratu ri nigetha na engineer ni ongerera 3,000 engineer ni ongerera na engineer ni ongerera 1,000 3 Asante sana. Ngeke wamwe ya murathime na mwike wega ni ndimwendete muno. Kai tuikarere tuthikiririe kiugo kiagu. Karibu sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani aheogoci. Amen. Hallelujah. Amen. Lea koya rigi. Agoco Jesu. Lea koya rigi. Hallelujah. Amen. Ti kawaida. Ti kawaida. Dabi ya kihunjo ni ona mundu ngioka ni ndimwira ati riu horera agoco Mwathani Jesu. Amen. No ni maitho makwa ni monire Joshua na Karangu moka ni tondu wa Wanji na no kuri feelings ila ndaiguire agoco Mwathani Jesu. Magioka kudu akiambata na magicoka nyingi magicoka ringi. Amen. Tigitumi kingi ni tondu wa wendo agoco Mwathani Jesu. Wendo ucio nugu uratumire Karangu ona thikire brother ya Keira umuthi ni aigua ati murata abati ukagutika. Hallelujah. Amen. Wega turathime. Amina. Na tuike maundu mega. Amina.
Ndirenda kuhunjia kiugo kia Ngai na ngukuhunjia ndagika cigana ona. Haleluya. Amen. Na Ngai ni twamwirire twamwati ni twabatara riera riega nigetha tuhunjie kihunjio giki kia Wanjiru. Haleluya. Amen. Tuhunjie kihunjio kiega na kina Ngai muingi.